Atungatĩri a makanitha ma kĩroho kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete nĩ marugũrĩtie sako yao marongoreirie gwĩkũria. Tũnyitanĩte tũrĩ atungatĩri no nĩ tũtungataga andũ othe, tũtirũgama na mũcemamo tondũ thĩinĩ wa kanitha tũtungataga thirikari na tũgatungata kinya arĩa matarĩ thirikari-inĩ, no othe nĩ mokaga magatũhoya na nĩ mokaga makaria na ithuĩ. Kũringana na Walter Ng'ang'a ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno rungu rwa iburi rĩa Kabete Pastors Fellowship, ahunjia aya matanyĩte gũkuruhania ona arĩa matungataga nĩguo makahonokia mbeca iria marĩcokaga gũkombanĩra na njoherera cia thĩ. Na atungatĩri magĩkorwo kũrĩa matungataga na wĩra ũrĩa marutaga wa Ngai magĩkora me hatĩka-inĩ nene mũno na mathĩna-inĩ maingĩ mũno na magĩkora nĩ mahinyĩrĩrĩka, na tũkĩambĩrĩria ngwatanĩro tũgĩcoka tũgĩikara thĩ tũgĩcira ũhoro wa gwĩkũria ithuĩ enyewe tũtegweterera atĩ ũrĩa andũ makorwo magĩtungata kanitha-inĩ, tondũ nĩrĩa twatungataga kanitha-inĩ na rĩngĩ gwĩ kĩndũ mũndũ aheagwo nĩ committee cia kanitha kana management ya kanitha, tũgĩkora nĩ twathiĩ thĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka mwaka na kĩndũ hakuhĩ mĩaka ĩrĩ, na tũkĩona bata wa andũ gwĩkũria o enyewe. Nĩ mahũrĩtwo njeki ya kwĩyanjĩrĩria nĩ mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru ũrĩa wĩranĩire kũmanyitĩrĩra na kũmaingĩria mũbango-inĩ ũrĩa ambunge makoretwo magĩtwarithia na mbere matũra-inĩ wa kũhũra ikundi njeki. Milioni ĩmwe nĩteka tutaempower mama, tutaempower mama wa soko, tutaempower hata wachungaji wetu. Ndio hau. Na kwa hivyo tutaendelea ndio tuone venye tulisema bottom na mbere kunyitanĩrĩra na kũhoyanĩra. Na ũmũthĩ ũyũ mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ arainũka na ciringi 500 agũra. Matanya nĩ ahunjia aya kwaga gwetagĩrĩra o mũhothi na kwara rũhĩ kũrĩ etĩkia ao, na oho nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mategweterera ateti gũcera kanitha-inĩ ciao nĩguo kũruta imanjĩka cia mbeca na kũhũrana na ungumania. Mbeca ciagwo na no nyende atĩ ona mbeca iria tũigua nĩ cianyitwo ciacoka tũkeragwo mbeca icio cioka-rĩ irutaga wĩra ũrĩkũ, ithiaga kũ, itigakorwo atĩ itunyagwo mũndũ ũyũ igacoka ikatonya mũhuko wa mũndũ ũyũ ũngĩ. Koguo niĩ ngũhoya atĩ Ngai atũteithie mbara ya ngukumio ĩkĩrĩrwo mikakati na nĩgetha andũ makanio na andũ magirio, no mbeca cia bũrũri nĩ inogeirwo mũno nĩ andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.